Nĩ athaki a timu ya Tony Correns kuma gĩcigo mbunge kĩa Mbere ya Itherero thĩinĩ wa kaunti ya Embu makĩthiĩ na mbere na mevarĩria ma ngucanio cia FKF ya division ya kaĩrĩ gĩtarũrĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri kũrĩa maratanywo kũgwata ũgeni timu ya Kapa mũthiarĩ wa kiumia gĩũku. Makocha a timu ĩno maugĩte atĩ nĩmavarĩrĩtie athaki ao wega thĩinĩ wa ngucanio ĩyo na kũrĩa maratanya imwana cia gwacwo avotani na kũrĩkia marĩ namba mbega thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ kũrĩa kavindarĩ gaka magwatĩrĩte namba 3 thutha wa kũthaka ngucanio 3. Expectations za hii ligi hii season, nataka tumalize pahali mid table. Siwezi sema nataka tuende the other half of the table sababu ni season yetu ya pili. Najaribu kuangalia ligi iko aje, tujigauge na wenye tulipata huko na pia si tuone ni wapi tunaweza jiimprove kama team. Thĩinĩ wa ngucanio icio macindĩte 1 makathiĩ draw thĩinĩ wa ngucanio 1 na magacindwo 1 na kũrĩa memathĩrĩte points 3 nginyagia rĩu. Maugĩte atĩ marenda kũrorereria makĩria athaki a gatagatĩ nĩguo gũkinyanĩria matanya ma timu ĩyo gwĩka wega na kwavotekeka mandĩkithie athaki engĩ. Na wanathengia gũkorwo na mwĩrĩgĩrĩro mũnene, athaki a timu ĩno nĩmaracemana na thĩna nene ya wagi wa mbeca kumana na gũtiganĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrateithagia timu ĩno. Okay, last leg tulikuwa na sponsor, alikuwa ametusponsor vizuri, lakini currently kulingana na vile mambo iko, it's like we are going it on ourselves because there are some challenges zilikuja kwa sponsorship na ni kama ma withdraw, even though we are still talking to him, tuone kama maybe anaweza kuwa kitu facilitate here and then. Ũrũgamĩrĩri wa timu ĩno ũrauga atĩ cukuru cia thingũrwo mavota gũkorwo na thĩna ya wagi wa athaki nĩ ũndũ engĩ ao nĩ arutwo a cukuru cia secondary na arimũ amwe matiĩtĩkagĩria arutwo ao mathiĩ na timu ĩyo. Na nĩguo gũtigĩrĩra mĩthako nĩ ya marĩra, rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũvoetwo kũgwatanĩra na agwati itemi mĩthako rĩ nĩguo arimũ mathomithio ũrĩa mangĩramata mĩthako macukuru-rĩ na wavo arutwo mavewe kanya ga kũthakĩra ligi ya bũrũri. Sisi hawa ni watu wa mashinani na unajua watu wa mashinani talents, we believe hapa mashinani ndo talent ziko. So mi kwa serikali naomba tu serikali place iko juu sana. Hapa chini tu tuteremke tu tuangalie talents ziko hapa juu. Here guys who have talents wanaweza play Premier League, NSL, anywhere. So mi mizo langu kwa serikali wakuja waangalie talent hapa mashinani, watapata watu wako poa sana, tunaweza wakilisha government vizuri kwa national team. Na pia hizi structures za league za federation, kama kuna district league inachezwa pale, badala ya vijana wenye wako shule wakae tu wangojee siku ile kutakuwa na activities za michezo katika program za shule, waingizwe tu kwa hizo tournament, nini leagues, kama ni district county leagues. Wavo thirikari nĩ ĩvoetwo gũtigĩrĩra nĩ yathondeka ivaro icagi-rĩ nĩguo mbeũ mbĩthĩ magĩe na vandũ varĩa mangĩthakagĩra wa mũthenya wa mũthenya nĩ ũndũ ta kavindarĩ gaka timu ĩno ĩrekĩra mevarĩria mao cukuru wa airĩtu wa Gategi. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Peter Mungai.